Andũ aingĩ makĩria atumia na airĩtu nĩ makoragwo magĩkaya nĩ ũndũ wa thĩna wa mũgongo, thĩna ũrĩa aingĩ ao makoragwo mereheire o ene makĩmenyaga kana matekũmenya. Hihi nĩ ũĩ atĩ iratu iria wĩkĩraga o mũthenya ciahota gũkũrehera thĩna wa mũgongo? Then we go to the parallel bar. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ataramu a mahĩndĩ, gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa atumia na airĩtu nĩ mekoraga magĩkĩra iratu ndaihu o mũthenya na macũngĩrĩrio magekora na mathĩna ta macio. Mũnyiginyigi ũkoragwo wĩgonyete ta S nĩguo gũteithĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ wothe kwĩhanda wega. No kuringana na ndagĩtarĩ Dennis Otuori kuma thibitarĩ nene ya mathĩna ma mũnyiginyigi gũkũ bũrũri-inĩ, ni aratũtarĩria ũrĩa iratu ndaihu irehaga mathĩna ma mwĩrĩ. Remember, the lower back carries most of our weight. So as a result, the normal curve that I talked about is distorted. The forward curve, I can demonstrate from here. The forward curve of the lower back decreases. So as a result, the spine flattens, and when the spine flattens, it is no longer able to distribute the weight of the body evenly, so all the weight of the body comes down. Oho Otuori ni aratũtarĩria maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthingata rĩrĩa enda gwĩkĩra iratu ta icio. We advise that you put them on an occasion, and then after the occasion you remove your shoes, and then you put on your normal flat shoes. Then the body does not assumes a permanent adjustment, because our body is clever. Once you distort it, it develops a permanent way of responding to that malalignment. Esther Jerry ambĩrĩirie thĩna wa mũgongo makĩria mũno mũnyiginyigi mwaka-inĩ wa 2004 kũrĩa rĩu arathi na mbere na kũrigitwo. Ndakĩra iratu iraihu ndaciruta nganja kũigua maru nĩ maratura, ndaikara thĩ ngaigua kabla ni adjust ngaigua mũgongo nĩ ũratura. Jerry nĩ augĩte kumana na gũthingata watho wa ndagĩtarĩ nĩonete ũgarũrũku mũnene kũrĩa rĩu orĩtie arĩa mekĩraga iratu ta icio memenyerere kuona ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩigananio na ũthaka. Ngĩenda iratu ndũgekĩre iria ndaihu mũno, ĩkĩra iratu medium kana just flat fio tondũ cithiaga cigathũkia disk ciaku cia mũgongo, na kidogo na ũtekũmenya cigathiĩ ũkanjia kũũmĩra no ndũramenya. Mwena-inĩ wake mũtaramu wa gũcocora na mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ no Triza Akinyi nĩ ũrĩtie andũ othe memenyerere mĩĩrĩ yao kuona wĩkĩri wa iratu ndaihu kwa ihinda iraya nĩ ũthũkagia mũgongo na njĩra nene. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.